want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Bũrũri wa Kenya kũingira ithabu-inĩ rĩa mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ marĩa marĩkĩtie kũgĩa na mũrimũ wa coronavirus, na ũũ nĩ thutha wa mũirĩtu ũmwe gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo naguo. We have suspended all public gatherings, meetings, religious crusades. Thirikari kũrũgamia mĩcemanio yothe ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria coronavirus, rĩrĩ naguo mũingĩ ũrĩtio kwambatĩria ikĩro ciao cia ũtheru. Mũhatĩkano mũnene wa andũ thĩinĩ wa supermarkets citiganĩte, Akenya magĩethana na sanitizers na irembeko cia maniũrũ nĩguo kwĩgirĩrĩria kumana na mũrimũ wa coronavirus. Na magana maingĩ marũmĩrĩria kĩama gĩa KANU kuma Mount Kenya kũgĩa na mũcemanio na Senator wa Baringo Gideon Moi itemi-inĩ rĩa kũriũkia kĩama gĩkĩ.